Mwĩroreri wa Kameme TV, o rĩngĩ ngakũnyita ũgeni mĩaraho ya ũmũthĩ thĩinĩ wa mohoro gĩtaũ, nĩguo tũmenye nĩ marĩkũ mangĩ marakunũka icigo itiganĩte cia bũrũri. Nĩ mwĩhoko wakwa mũthenya waku nĩ ũthiĩte na mbere ũkĩgariũraga ũrĩa kwagĩrĩire. Njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani na mwathĩri na njĩra ya ciĩko nĩ Wangũi wa Mwangi. Ĩmwe kwa ĩmwe tũkĩambĩrĩria nĩ atĩ mũbango-inĩ wa gũtigĩrĩra kũrĩ na irio cia kũigana kaunti-inĩ ya Kiambu, thirikari ya kaunti ĩyo nĩ yambĩrĩirie mĩhang'o ya kũheana indo cia ũrĩmi kũrĩ aikari cia mũigana wa ciringi mirioni 103, ũndũ ũrĩa ũkũmahotithia kwĩyonera mbeca na kuongerera magetha mao. Kũringana na ngavana wa kaunti ya Kiambu Kimani Wamatangi, indo ici nĩ mbembe cia kũhanda, bataraitha, njui cia kienyeji o ũndũ ũmwe na mĩngũrwa ya makorobia mũthemba wa Hass. Tabarĩra ĩno ĩtanyĩtwo kwambatĩria gĩkĩro kĩa irio kaunti-inĩ ĩno na kũhũrana na wagi wa irio cia kũigana. Thirikari ya kaunti ya Kiambu kũhĩtũkĩra ngavana Kimani Wamatangi ĩkoretwo mũhari-inĩ wa mbere harĩ gwetha njĩra cia kũhũrana na ng'aragu na njĩra ya kũheana indo cia kũhanda kũrĩ arĩmi kaunti-inĩ ĩno. Akĩrekereria ũteithio ũyũ wa ciringi mirioni 103, ngavana Kimani Wamatangi augĩte ũyũ nĩ mũbango-inĩ wa kwambatĩria gĩkĩro kĩa irio kaunti-inĩ ĩno na kũhũrana na ng'aragu. Na mbura ĩno nĩ tũrahoya nĩ ĩgũthiĩ na mbere nginya tũhande na irio citũ ikũre na tũgethe. Mbembe ici nĩ ikũheanwo, na ngwenda kwĩra aya maraheana, mũndũ ũgũkĩte haha kũheo mbembe aheo mbembe, kana tiguo andũ aitũ? Koguo rĩu ona mwaruta karatathi kandĩkwo kandĩkwo, kũngĩkorwo hihi he mũtumia ũmwe kana erĩ megũkĩte na matirĩ karatathi-inĩ, mũmaheo nao. Kwa sababu ndio wakulima wetu, na nyinyi mkipewa ile mbegu tafadhali msiuze, kwa sababu tunajua wakati mwingine kuna wengine wanachukua hata haipiti kwa hii barabara, kuna wengine hata wanauziana kati yao hapa, si ni ukweli? Harĩ ũteithio ũyũ Wamatangi augĩte nĩ mbembe cia gĩkĩro gĩkinyanĩire cia mũigana wa ciringi mirioni 34, bataraitha kũrĩ arĩmi a kahũa ya ciringi mirioni 45, njui cia kienyeji cia mirioni 18 na mĩngũrwa ya makorobia ya mũigana wa ciringi mirioni 5.1. Nĩ tũgũrĩte tũcui twa ngũkũ cia kienyeji, njui nene ya mweri ũmwe, tũgũrĩte njui 32,000. Njui icio tũrenda naguo twarĩkia kũmũhe fertilizer, mwathiĩ kũhanda, mũkĩrĩkia kũhanda rĩ, nĩ tũgũcoka tũke atumia na airĩtu oro mũndũ tũcui kũ twĩ hamwe andũ aitũ. Oho Wamatangi nĩ ongereire atĩ nĩ megũkorwo makĩheana thamaki cia mũigana wa ciringi mirioni 1.7 kũrĩ arĩmi. Rĩu na inyuĩ anake nĩ tũgũrĩte ngũrũwe piglets cia gũka na wanake othe woka o mũndũ tũkũrũwe twake tũtatũ na ũrĩa ũngĩ tũna, twĩ hamwe andũ aitũ. Ũthiĩ ũthiĩ na inyuĩ wathiĩ kũrĩa mũciĩ, thiĩ ũthondeke handũ hanini kiugũ, ikia tũkũrũwe hau handũ ha gũthiĩ harĩa rũthĩgĩte ũgaikara hau atĩ wetereire Wamatangi, ũgathiĩ ũgacarĩria ngũrũwe yaku gĩa kũrĩa, kana tiguo andũ aitũ? Rĩrĩ nĩ rita rĩa kerĩ thirikari ya kaunti ya Kiambu ĩraheana ũteithio ũyũ kũrĩ arĩmi nĩguo mahote kũrĩma makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ kũrĩ na mbura. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ. Namba ya andũ arĩa makuĩte kũrũmĩrĩra mũtino wa barabara ũrĩa ũrahanĩkire mũthĩ wa ira itũũra-inĩ rĩa Kayole mwena wa Naivasha ĩkinyĩte andũ 17. Ũũ nĩ thutha wa andũ angĩ atatũ gũkua makĩrigitwo thibitarĩ-inĩ nene ya Kenyatta na PGH kaunti-inĩ ya Nakuru. Andũ arĩa mahutĩtio mũno mũtino-inĩ ũyũ nĩ arutwo na aruti wĩra kuma University ya Pwani, kũrĩa andũ 10 makuĩte, gũkũ angĩ magĩthiĩ na mbere na kwamũkĩra ũrigitani thibitarĩ-inĩ itiganĩte. Gũkinyanĩria ũmũthĩ, andũ 17 nĩo mahũrĩtwo mũkonde gũkorwo makuĩte kũrũmĩrĩra mũtino ũrĩa ũrahanĩkire barabara-inĩ nene ya Nairobi gũthiĩ Naikuru mũthĩ wa ira, thutha wa mbathi ĩrĩa ĩrakuĩte arutwo kuma yunivasĩtĩ-inĩ ya Pwani kũgũthana na matatũ ĩmwe mũthemba wa Nissan mathaa-inĩ ma mĩaraho. Kila mmoja wetu make sure amevaa seat belt na vile tulivyoagizwa tulizingatia. Ambayo basi kutoka Kilifi kule, basi ilikuwa sawa kabisa. ilikuwa haina tatizo lolote. O, tulikuwa 62, tulitoka Kilifi saa 7 usiku. Kũringana na minista wa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Naikuru Jacqueline Osore, nĩ augĩte andũ 3 nĩo mahurũkire makĩamũkĩra ũrigitani na gũkinyĩria namba ya ikuũ 17 kũrũmĩrĩra mũtino ũyũ. Transferred some to Kenyatta, 7 to Kenyatta National Hospital for specialized treatment. We have taken 2 to Nakuru Teaching and Referral Hospital. We have in Naivasha, we have admitted 9 patients and 1 was referred to Kijabe Hospital. Osore nĩ augĩte andũ angĩ 76 no marathiĩ na mbere na kwamũkĩra ũrigitani thibitarĩ-inĩ cia PGH na Kenyatta, gũkũ akiuga arĩa mahutĩtio mũno nĩ mũtino ũyũ nĩ arutwo a University ya Pwani, kũrĩa arutwo 10 kuma thukuru-inĩ ũyũ mahũrĩtwo mũkonde gũkorwo makuĩte kũrũmĩrĩra mũtino ũyũ. The ones in level 5 are stable, most of them that we have, and most of them have fractures, major fractures. That's why we are holding them. The others is we are keeping them for observation before we release them tomorrow. So far I don't have anybody in ICU. We thank God for that. Ihinda-inĩ o rĩu mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa gũtangĩkĩra mogwati Joyce Nsese nĩ ahoete andũ a wendi mwega kwĩyumĩria nĩguo kũheana thakame, kuona arwaru aingĩ nĩ marateire thakame nyingĩ thutha wa kũgurario ũru mũtino-inĩ ũyũ. Kũhana ũguo, president wa gĩkundi kĩa arutwo a ma university gũkũ bũrũri-inĩ Anthony Manyara nĩ orĩtie ministry ya ũkui gũtigĩrĩra mbathi ciothe irakua arutwo itirĩ na thĩna o wothe mbere ya kwambĩrĩria thabarĩ o yothe rĩrĩa mbathi cikuĩte arutwo. There was a plan which Kenha had a solid plan of having a public-private partnership of expanding that road, specifically this road that has caused this accident. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a. Kũngĩ nakuo, maabitha thirikari kuma kaunti ya Murang'a nĩ mahingĩte kware ya Kandundu ĩrĩa ĩrĩ mwena wa Kĩharũ kaunti-inĩ ĩyo. Ũũ nĩ thutha wa mateta kuma kũrĩ aikari makiuga kware ĩno ĩkoretwo arĩ ũgwati mũnene kũrĩ o. Aikari aya maugĩte andũ 8 arĩa mahetwo mũgũnda ũyũ kwenja mahiga nĩo matigire matathikĩte marima maya marĩa maugĩte makoretwo marĩ ũgwati mũnene, kuona ona nĩ gũkoragwo na andũ moragĩtwo na magateo thĩinĩ wa marima macio. Kware ya Kandundu mwena wa Kĩharũ Murang'a kũhingwo na andũ 8 arĩa marenjaga mahiga gũkũ na gũtiga marima mariku matarĩ mathike na tĩri kũringana na ũiguano ũrĩa ũkoragwo ho kware cikĩenjwo kũrio mathike marima macio, kwaga ũguo mang'ethanĩrwo nao kĩwatho. Nĩ tũrona kwĩna marima menjetwe manene mũno na ũguo kũrathiĩ na mbere na kura nĩ tũrona gũkora ta kuona calamity ingĩhoteka kumĩka. Na number 2, andũ aya mara operate matibetwe permits from either the public health officer. Kware ĩno ĩhingĩtwo nĩ bodi ya mũthubarĩ wa kaunti ya Murang'a ĩrĩa ĩkinyĩtie Kandundu rĩrĩ arĩ rita rĩa kerĩ na kũhinyĩrĩria atĩ ũmwe wa arĩa marenjaga mahiga kahinda-inĩ gaka ndarĩ na marũa. Kware icio ciothe 8 hĩndĩ ĩrĩa matigire kwenja mwaka ũcio ũrathirire matiaihũririe, na nĩguo tũgũkĩte kuona matiathikire, na rĩu nĩ kũroneka nĩ kũndũ kwa ũgwati mũnene mũno na kũngĩ nĩ gũkuhĩrĩirie mĩciĩ ya andũ. Bodi ĩno ĩkĩheana marũa ma kũrũgamia naiyũ naiyũ kũrenganga kwa mahiga kware-inĩ ĩno na ene mekinyie wabici-inĩ gwetha marũa ma kũruta wĩra ũcio. Ũyũ no ũhoro wa gũthikĩrĩria raia na gũtirĩ kĩndũ kĩrabatarania nĩ andũ acio metie marũa okorwo nĩ makũheo maheo. But ingĩenda kuongerera nĩ atĩrĩrĩ, ene gũkũ mauga atĩrĩ gũkũ nĩ area ya residents kana nĩ residential area, na nĩma nĩ residential area. Koguo nĩgetha wĩtĩkĩrio kwenja mahiga nĩ kũrĩ makinya marĩa wagĩrĩire gũkinya na nĩ 9. Makinya makinya mau mothe na metĩkĩrĩke, hĩndĩ ĩyo no mathiĩ na mbere. No mathĩte andũ angĩ 8 arĩa marĩkĩtie kwenja mahiga na gũtiga marima ũgwati kũrĩ aikari kũmathika, kwaga ũguo makinyũkĩrio ikinya rĩa kĩwatho. Nimekuja kujua mnafanya nini. Aruti wĩra kware-inĩ no makĩhehenjeka ngoro kuona harĩa mareyonagĩra ũboco wao wa o mũthenya nĩ hekĩrwo gathĩgĩ. Tũhũnagio nĩ kware ta ĩno, ndiagĩte kwandĩka andũ kuma 70 na arĩa makĩiyagĩra mahiga matereba na makanga othe makĩrĩaga ha na matwara mahiga site rĩ, kũrĩ andũ angĩ marakĩhũnio nĩkĩ? Kware ĩno ĩrahũnia andũ ta 1000. Harĩ na arũme makĩria ma 40 kana 45 almost, na angĩ marĩagĩra gũkũ. Mekumĩra bara. Ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩ maimĩra bara tũkwambia ithuĩ gũthiĩ maandamano ya arĩa matekũhota kũinũka. Na mimi kutoka mahali ambapo ninatoka, natoka Western. Sasa mkisema mkifunga hii kware, hatujui sasa watoto wetu watasoma aje, waketu watakula aje. Kũhingwo gwa kware ĩno nĩ gĩkeno kĩnene kũrĩ aikari arĩa amwe mĩciĩ yao ĩrĩ ũgwati-inĩ wa kũmomoka kumana na kwenjererwo kwa mahiga. Rĩu oro rĩu recently he mũndũ woragirwo harĩa na tiga ona hahĩtũkire mũndũ, mũndũ ũcio angĩaikirio marima marĩa na tũngĩatũra tũmwethaga itũra rĩrĩ, na ti ũmwe kana erĩ. Harĩ ũngĩ nake ũratigirwo handũ karĩma igũrũ atĩ ona angĩhũgũra ũguo gwake nja akĩhata no kũgwa irima. Kĩũria kĩnene nĩ kũrĩa rũhonge rwa kũramata marĩa matũrigicĩirie NEMA rũrarĩ, maya mothe makĩhanĩka mũgarũ na watho wa kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie. Thutha wakwa nĩ mũtaro mũnene ũrĩa ũtigĩtwo nĩ arĩa marenjaga mahiga kware-inĩ ĩno, kĩũria kĩnene gĩkĩũrio kũrĩa rũhonge rwa marĩa matũrigicĩirie NEMA rũrarĩ nĩgetha arĩa marenjaga mahiga makorwo matiga handũ haha mataihũrĩtie tĩri. Wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma metumi ndigi magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Sarah Wambui wa Mwangi. Ahũri biacara hamwe na ahũthĩri a barabara ya Kenol gũthiĩ Murang'a kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ makenereire ikinya rĩa gwĩkĩrwo kwa marũri ma barabara nĩguo gũtongoria matereba ngari na ahũthĩri angĩ a barabara nĩ rũhonge rwa KENHA makiuga ũndũ ũyũ nĩ ũgũcũngĩrĩra kũnyihanyiha kwa mĩtino ya barabara ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhanĩka mwena ũcio. Maugĩte wongerereku wa mĩtino nĩ ũrakoretwo wambatĩrĩte na njĩra nene mũno kumana na barabara ĩno kwaga gũkorwo ĩrĩ na marũri. Barabara-inĩ ya Kenol gũthiĩ Murang'a nĩ ĩmwe ya barabara iria ihũthĩragwo na njĩra nene na oho nĩ ĩcangĩire gũkũra kwa matũra maingĩ kaunti-inĩ ya Murang'a. Kuma barabara ĩno yakwo ndĩkoretwo na ibaũ cia kũhe matereba mwerekera ona kana gũcorwo ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie wongerereku wa mĩtino. Na monanie o handũ ũrĩa habataire tondũ akorwo nĩ ta ciana irakĩrĩra rĩ, magekĩra kĩ sign ya kuonania kĩ. No rĩu ahũri biacara oro hamwe na ahũthĩri a barabara ĩno marĩ na ũndũ wa kwĩrahĩra thutha wa rũhonge rwa waki wa barabara nĩruo KENHA gũcora barabara ĩno rĩu mũingĩ ũkiuga ũndũ ũyũ nĩ ũgũteithĩrĩria matereba mwerekera. Ona ndereba nĩ citeithĩkĩte mũno makĩria, ona nĩ ciraruta ũira ũcio tondũ maita maingĩ nĩ mararigagwo, nĩ marageragia gũtwara ngari magĩtwara ũguo makona nĩ mona accident, no rĩu nĩ kwega tondũ nĩ tũcoreirwo bara, ndereba akahota gũkinyakinya mburĩki na mogwati makaga kuoneka maita maingĩ. Ngari nĩ iteaga mburĩki ciumĩte Kaharati ihenya, kiumĩte Kangarĩ, ciũkĩte igakĩra, na ithuĩ hĩndĩ ĩyo na ithuĩ nĩ tũrateng'erania nacio tũkĩenda kũgũrĩrwo marigũ, koguo nĩ tũracokia ngatho nĩ tondũ gũtirĩ na mĩtino mĩingĩ rĩu tũrona haha Kaharatĩ. Oho mũingĩ nĩ ũrĩtie rũhonge rũrũ kũmacorera barabara ya kuma Kaharatĩ gũthiĩ Gĩthembe kuona nĩ ĩkoragwo na ũingĩ wa arutwo arĩa mathomagĩra mwena ũcio. Ici ciũkaga cihĩtũkĩte na kwĩ hĩndĩ tene guokĩte ĩmwe ĩgoka ĩkĩrĩtio ũũ, no tũhoe thirikari onayo ĩgĩcorwo nĩ ũndũ nginya bump ĩno haha ũũ Kaharatĩ hatikoragwo bump. Mũndũ wothe gũtirĩ mũndũ ũngĩhĩngĩcĩka either ũkĩambata na gũkũ ũguo kumaga Karati gũthiĩ na gũkũ ũguo mũgumo-inĩ. Bara mamakĩte ũrĩa kwagĩrĩire, handũ hothe hena cukuru magekĩra rũri rwa ciana gũkĩra na bump ya gũ slow down. Tũngire mangĩgĩtwĩkĩra rĩu tũkene mũno makĩria rĩ, nĩ gũkũ mĩena gũ shoulders-inĩ cia barabara rĩ, especially kuma na Center Mall, Kagia Road kwambata kinya Kenol, matwĩkĩre tũ bump tũtũ tũnini shoulder-inĩ nĩgetha onakorwo nĩ bikibiki itige kũ overlap. Ona kũrĩ ũguo, ahũri biacara amwe marenda mekĩrĩrwo matawa barabara-inĩ ĩno nĩguo kũmahotithia kũhũra biacara o nginyagia mathaa ma ũtukũ. Twende thirikari ĩcirie mũno ũhoro wa karaini gaka ka area gaka ũrĩa andũ mangĩhota gũteithĩka nĩgetha makoragwo hingo ciothe ona rĩrĩa me barabara-inĩ security yao na ũhoro wao wa gũkorwo nĩ mena safety ya mwanya barabara-inĩ ĩno. Ngĩribotera ceceni ya Kameme TV, njĩtagwo Wanjeri wa Kariũki. Na mwĩroreri mwĩrĩ wa Jeff Mwathi, mwanake wa mĩaka 23 na ũrĩa wakuire na njĩra ĩrĩ na kĩriga nyũmba-inĩ ya mũini DJ Fatxo nĩ warĩkia gũthikũrio ndagĩka nini hĩtũku itũũra-inĩ rĩa Rikie kaunti-inĩ ya Naikuru, na kũrĩa maabitha a rũhonge rwa DCI megũkorwo magĩthuthuria mwĩrĩ ũyũ kĩhinyio nĩguo kũmenya kĩrĩa gĩacũngĩrĩire gĩkuũ gĩake. Ndĩrenda tũcoke kaunti-inĩ ya Naikuru tũnyitane na mwandĩki witũ wa Njeri wa Kariũki ũrĩa wĩkinyĩtie harĩa mĩhang'o ĩno ĩratabanĩrio nĩguo atũtarĩrie Tũtarĩrie nĩ marĩkũ marathiĩ na mbere. Wanjeri, angĩkorwo nĩ ũranjigua no tũtarĩrie hihi nginyanagia na rĩu maũndũ maikarĩte atĩa? Thengiũ mũno Njoroge wa Kĩmani, noguo wakorwo ũkiuga atĩ mwĩrĩ wa Jeff Mwathi nĩ ũkoretwo ũkiuma thĩinĩ wa nĩ ũkoretwo ũgĩthikũrio, na rĩu tũgĩetereire o postmortem thĩinĩ wa itũra rĩrĩ rĩa Rikia rĩa gĩcigo mbunge kĩa Njoro, na kũrĩa nginya maabitha a DCI tũgĩetereire magĩkorwo magĩtwĩra hihi nĩ ũndũ ũrĩkũ ũragĩthiĩ na mbere. Hihi mwerekeri wakwa no akorwo agĩkuonia ũrĩa kũrathiĩ na mbere, na ngĩthiĩ na mbere na gũkorwo ngĩethana na mũnene wa rũhonge rũrũ nĩwe Francis Wanjau, akorwo agĩtwĩra hihi nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere na gũkorwo gĩkĩhanĩka. Ndagĩka ĩmwe mũndũ gwĩtwo Njoroge, ningĩ no ũthikĩrĩrie Francis Wanjau agĩthiĩ na mbere na gũkorwo akĩaranĩria na andĩki a mohoro. Kunao uwezekano kwamba ama kunayo kitu yoyote huenda wananchi wakakosa kujua kutokana na uchunguzi ambao unaendelea? Wananchi watajua ile kitu wanatosha kujua. Ile process inaendelea hapa si ya wananchi, si kama ile watu wanaendanga show waonyeshwe kupanda mahindi ama viazi. This is a police process, na iko na mipaka yake na iko na njia zake, na vile tumesema huyu ni binadamu ambaye anatolewa chini ili aweze kuangaliwa. Hiyo privacy lazima iweze kuwekwa, kwa sababu ile kitu inaendelea pale is not show off, ili watu waweze kuona vile iko. Na kwa hivyo wananchi vile wametembea na wameamini polisi vile wamefanya, tunaendelea waendelee kuona, na tunawashukuru sana kwa sababu ya utulifu wao. Na tunasema wale wana take advantage kuincite watu, watu waache cheap publicity. Tupatie Jeff haki yake na pia tuheshimu familia especially kwa kitu kama hiki. Hiyo mimi siwezi kujibu. Kazi yangu ni kuhakikisha wale wanafanya hii kazi wanaifanya vizuri. Wakimalizia na wale ambao wanaongoza uchunguzi wataweza kutuelezea haya. Thengio muno Njoroge, nĩ wagĩkorwo ũkĩiguĩra ũguo nĩguo gũkĩhana mwena ũyũ wa Rikia, tũgĩetereire maabitha ya DCI magĩkorwo magĩtwĩra hihi nĩkĩ gĩagĩtũma mwĩrĩ wa Jeff ũkorwo ũkĩoya ihinda inene. No akĩigua akĩoya ihinda rĩa makĩria ma mathaa 3, makiuga hihi matikwendaga gũkorwo magĩthũkia mwĩrĩ ũyũ, tondũ ũngĩgĩkorwo ũkĩgĩa majeraha mangĩ nĩ ũgũkorwo ũthuthuria ũgĩkorwo ũkĩritũha. Njoroge, reke ngũcokeria mwaro nĩgetha tũthiĩ na mbere na gũkorwo tũkĩrũmanĩra na ndeto ĩno. Rĩakwa nĩ Wanjeri wa Kariũki kuma kaunti-inĩ ya Naikuru. Nĩ thengio mũno Wanjeri wa Kariũki, na nĩ njũĩ marĩa mangĩ mekũhanĩka no kũmenyithia mwĩroreri wa Kameme TV. Tũgĩtigana na icio, university citiganĩte nĩ cithingatĩtwo kũrutithania wĩra na thirikari hamwe na anyiti itemi angĩ nĩguo gũteithĩrĩria harĩ gũkinyanĩria cioneki cia SDG gũgĩkinyĩra mwaka wa 2030. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio nĩ ũmwe wa ambĩrĩria university wa MKU Dr. Jane Nyutu, ũrĩa ugĩte atĩ kũgerera ũthuthuria na gũgĩkuruhania na mũingĩ, bũrũri no ũhote gũkinyanĩria maũndũ marĩa marĩ na kĩguni kũrĩ mũingĩ. Rĩciria rĩrĩ nĩ rĩnyitĩtwo mbaru nĩ Vice Chancellor wa university ĩno mũndũ ũgwĩtwo Njaganyi, ũrĩa ũhinyĩrĩirie bata wa gwetha kĩhonia kĩa naihenya gĩa gũteithĩrĩria kuona kĩhonia kĩa mathĩna marĩa magũmĩire a Kenya. Universities have a triple mandate of teaching, research, and community engagement. The interdisciplinary and inter-university consortium, as here represented by its member, is a useful strategy for assisting universities in attaining their missions and varied visions. However, as we move into the second decade of our existence as a consortium, maybe more interaction through staff and students exchange could be explored. This allows university to partner with many universities, with the industry, and with practitioners in all areas that are positive impacts to human life, namely medicine, animal health and production, education, social and physical sciences, etc. Thus, in a collaborative effort, the communities across the world will be very well benefit from these joint activities of our deliberations during this consortium. In this regard, may all the deliberations of this conference lead to a future engagements with the governments, institutions of learning, and other stakeholders in support and promotion of the Sustainable Development Goals 2030, and more specifically in support of reduced inequalities. Tũgĩtigana na icio nĩ atĩ arĩmi kuma gĩthĩi-inĩ gĩa Kamũgĩ mwena wa Mũthithi kaunti-inĩ ya Murang'a marĩ na ũndũ wa kwĩrahĩra thutha wa thirikari ya kaunti ya Murang'a kũmenjera ndobori ya maĩ ĩrĩa ĩkũmateithĩrĩria na maĩ ma gũkonyora kahũa. Arĩmi aya maugĩte makoretwo magĩthiĩ hathara nene amu kahũa kao matwaraga gĩthĩi-inĩ kĩngĩ gĩgakonyorwo no rĩu nĩ mekũhota gwĩkonyorera kahũa kao tondũ marĩ na maĩ ma kũigana. Kwa ihinda rĩa mĩaka mĩingĩ, arĩmi a kahũa gĩthĩi-inĩ gĩa Kamũgĩ mwena wa Mũthithi makoretwo magĩtara hathara nene amu rĩrĩa menda gũkonyora kahũa kao matwaraga gĩthĩi-inĩ kĩngĩ kumana na wagi wa maĩ. Nĩwe ũraunjĩte project ĩno. Arĩmi aya maugĩte mbeca nyingĩ iria iraingĩra gĩthĩi-inĩ gĩkĩ ikoretwo ikĩhũthĩka gwetha maĩ ma gũkonyora kahũa, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie ona aruti a wĩra gũcerithĩrio mĩcara yao. Nĩ tũrathiaga ngarama nene ya kahũa tondũ tũrathimagĩra haha gagathiĩ gũkonyorerwo njora nayo no transport mbeca icio nĩ tũrarengwo nĩ ũndũ wa management nĩ ũndũ wa kũgaramia ngarama ĩyo. Na ithuĩ kũringana na rĩu mbeca ciao cithiaga ma expenses macio tũkaga mĩcara, ndingĩconoka ngiuga twĩna mĩeri 21 tũtarĩhĩtwo, na rĩu nĩ ndĩreciria kĩama kĩrĩa tũrathurire nĩ gĩgũtwĩciria na nĩ gũgũcenjia na kwagĩrĩre. Na maĩ maya gũkũ factory ĩno ya Kamũgĩ rĩ, kahũa karehwo karoyagwo gagatwarwo factory ya Njora, nĩ kũrakoragwo na cost nene mũno ya transport. Na nĩ ũndũ wa gĩtũmi gĩkĩ, thirikari ya kaunti nĩ yambĩrĩirie mĩhang'o ya kwenjera arĩmi aya ndobori ya maĩ, ũndũ ũrĩa ũgũteithĩrĩria kũnyihia hathara ĩrĩa arĩmi aya mathiaga o mwaka. Ĩkorwo ĩrĩ ũteithio mũnene mũno thĩinĩ wa gĩthĩi gĩkĩ kĩrĩa gĩatiganĩirio mĩaka mĩingĩ mĩthiru, tondũ tene nĩ twathiaga kahũa gaitũ no gũgĩũka ũguo maĩ magĩthira, no mũthenya wa ũmũthĩ maĩ maya marĩkia kwenjwo nĩ megũtambĩrio arĩmi arĩa marigicĩirie itũra rĩrĩ, makĩria itũra rĩa Mbunge, itũra rĩa Gacathĩinĩ na wa Mahiga, na nĩgetha arĩmi acio nao metĩkĩre kũrĩma kahũa. Kũringana na MCA wa Mũthithi Boniface Ng'ang'a, maĩ maya megũcoka matambĩrio arĩmi arĩa makuhĩrĩirie gĩthĩi, gũkũ mũingĩ ũkĩũrio wĩtĩkĩre kũingĩrĩra ũrĩmi wa kahũa na njĩra nene. Ĩroka ĩna itangi na nĩ ĩgũka ona ĩna cora, koguo marĩhi ma cora, mbeca cia kũrĩha thitima. Hathara ĩrĩa mũrĩmi wothe arathiaga ũhoro wa gũpump kũruta kahũa gũkũ gagakuo na nduthi gakarĩngio mĩrĩmo na kwĩna mbura gagathiĩ gagĩitĩkangaga, koguo nĩ tũrathiaga ngarama ya makĩria ya mirioni ĩmwe ĩrĩa tũrateagĩra njĩra-inĩ through the milling na kũruta kahũa gaka gũtwara gĩthĩi kĩu kĩngĩ. Mona ngĩarĩria TV na kũrĩa kũngĩ kahũa kena mbeca no kahũa na Mũthithi mũrakũria kahũa mũno, wathiĩ na gũkũ kĩrĩa Mũrang'a ya rũgongo na Kĩrĩnyaga na Kĩambu matirengaga kahũa kena mbia, na tondũ anake a kũrĩa kwao matindaga kũruta wĩra ũcio wa mũritũ wa kahũa, nĩkĩo monaga rori cia kahũa ciuma na kũrĩa na kũrĩa igoka anake aitũ thaa kenda me rori-inĩ irĩkũ mathiaga gũtua ngũrũndi ĩni ya kahũa. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngena wa Wandirũ. Na riboti ĩyo nĩyo tũgũtiriha nayo mohoro gĩtaũ mũthenya wa ũmũthĩ. Ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa gũkorwo nyitanĩire naniĩ ngakwendithĩria mĩaraho na mĩarahũko mĩega. Njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani, mwathĩri na njĩra ya ciko auma wa Ngũi wa Mwangi. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ.